hihi na ngihurira Nancy ndamiraga ni mundu ni a lose murata wake mundu marathomaga nake muciari nake ukona ni athie akerwa identify mwiri kugo kwina ikuo iyo ni loss imwe twina kindu gigwitwo biashara he biashara ihite kana mundu ni mutongoria wa bururi kana ni mundu it doesn't matter, loss is loss ni wega tutaukwo na season ni tukwigitira meciria maitu atia twina twana tunini tumete generation alpha ni marona TV ndio ndoragia karia gakwa kaniga unajua nini naendelea kaja kuna maandamano koguo ri tugukorwo tugikete. Good morning Nancy. Good morning. Tukamwega ndageithagio rimwe kegugeithio ringi tugakena gukorwo nawe tondu ni rigikui no mwirore indakui wambe witamburukie wega thini wa kamera ri muronite nayo wire witagwatanira wikaga. Thank you muno Nancy. Njitagwo Nancy Kihara. I'm a clinical psychologist by profession. And I'm very happy to be here. I'm also a mother and a wife. Niguo. Yes. Clinical psychologist no hino tutari na njira nguhi mekaga atia? Tuteithagia mundu riria na mathina mara aragerera psychologically kana maundu ma meciria kana ma muturire na ni urenda kwariria mundu utekwigua tore thitanga muno kana utaraigua ate guthi kukwaria na hauja na tukahota gugutara kuringana na history ri ungikorwo tuhete maundu mare uragerera ni makuika kana marehetwo ni environment iri kana ni maundu-ini maria wanaremwa ni gukorwo ukihota igwithuthuria na gwicokeria ciuria tugaguteithia anja niwe winayo no tondu aje koragwo na mwene okay ithu ni gukuteithia gukuonia riu haha niho thina waku ungikorwo wanjitie na no kondu ri weciria ukaga it gives an aha moment ya kumenya mathina maya ni modena mo na no hote kinya kumeherera. Yes, so as a psychologist ni guguteithia kumethuthuria na gukorwo we active nigetha uhote gwika ati gutura muturire utari na maciria maingi. Practice ati meka igana riu he ne meingi maciria ne meingi. Yes ndigiaga miaka karundo tondu thini wa health industry ndina miaka ta 15. Health wina background ya udagitari ndina medical no urigite thaici reke turarigita meciria meciririe. I'm not a psychiatrist, I'm a psychologist. Yes. All right. No ni passion ya abeu njithi. Hau niho muno tondu ona miaka ire mingi ngoretwo ngiruta na mbeu njithi ona programs ire nyingi ngoragwo ngika cia mbeu njithi ona last year ni twa launchire program ya mbeu njithi maragie maundu maria maramathumbura nigetha tutige gukorwo na ikuo cia ciana nini makahota kumenya ona ungikorwo na mathina mahana atia no uhote gwitega na kumenya handu ha kuyeheria thiri. Maundu maya ni maundu andu mageragira ukubatara kugia hinya wa kumagerera na ukiria ndacokire kumenya ni ati ndungihota kurigita mwana kana mbeu njithi utekurora family gutire muruaru either muciari kana environment yo mwana uri arereirwo gutire hingo ngihota kuthondeka mwana ika ugo no kinyo coke mwena wake wa family riu hau nao ngigituika mundu wake wa family. Yes, otondu mathina mumaga kihumo kingi ni muci kihumo ni kuria turereirwo na rimwe ti undu tujiende matiikagwo ni andu aria maturerete tondu matitwendete ona rimwe matioi riu twarora twathuthuria twarehe family tukamera maundu mara marathumbura mwana waku ri ona manjitie haha ithuothe riu twe family tukoga tukuruta wira twi hamwe tuteithanie tuthondeke ki nigetha tutige gukorwo na generations cia andu arakaru hingo ciothe Listo Colorado. Kuga generation itu ithuothe tuturatunyuite bangi tuturatunyuite njohi na ringi ni matrauma twaremirwo ni gwika atia. You can only stop those generational traumas. Tutanakinya hendere titu tondu ni tukwaria uhoro wa kurirwo kana loss na kigiriko kiria githiini wa bururi tondu ithuothe na njira imwe kana ingi ni turagirika either directly kana indirectly no ukirora kuma kimeciria from mundu wa psychologist ungianalyze kiundu giki kithini wa bururi na njira ihana atia? Well, no ukirore na maundu tofauti. One, by the time mundu akinya handu kurakara ri ukoragwo gereire tondu kaundu gaka gagecokera ugakinya handu kuga ihi anga ndiraigua uria ndirenda ugakianirira makiria mori urakianjitie nigetha wone kana ni ugwika atia ni ukuiguo na ningi ni gukuringana na uria tureretwo
Yes. tureretwo tuya ati no kinya tuhe gitio watho uguo maundu marero ni mundu mukuru gukira kana institution iria cegwo ni gutuhe mawatho no kinya twike atia tuthikiririe no rimwe ni hakinyaga handu kaigwo na ngiragwo ri ihianga haha angona he handu mataranyita na ni harangia riu tukagea na kikugiginyana ndenda unjigue nawe ni uranjira we thikiririe ni mukuru gugukira but tukuga ihi riu ni hindi tugikara thi twike atia twaranirie riu haha nihio ukona marakara ni maraingĩha riu ni mambatire gakoretwo ge gathabari ni gathabari andu magakirĩrĩria ona ye kuri orereirwo ri tondu wikagwo gakirĩrĩria ugakinya handu hangi kuga ona hau ni hari kumenyerwo na kuga anga matiramenya anga matiramenya kiria kirangia na reke nie ndimere nigetha at least ngaugaga ni ndaririe ngiaga kuiguo na ni tuonaga scenario igire he maragia na he mundu decidaga completely gukira personalities ni tureretwo tofauti uguo ri no ona no ko kwanyu kuria wo ciarirwo a nyumba emwe mundu ithe na nyina ni umwe kuri mwaria na kuri ungiki ona ngimwika atia ucio ndaragia na ti ate ndaraturwo no ndo angihota ku express yatia uguo na thaa ici rire ona andu makirirungana ucio taraumira ndugecirie we ndara macire matiramugia no ko ndari no rume to ria winaguo nona it is very different yes so rimwe ni ugukora twi hamwe ithuothe we ni ukwaria uiguike we ndu ni mamenyaga mwenda mundu ungiaria gukwetha ya Agnes na mwenda mundu kumwendie tha Nancy to ndari hingwa kanegena no tikuga ndaranegena tondu ndaraigua ruo ru ni araruigua no tondu turi personality differences tutihanaine ithuothe yes umuthi rucini ngwiraga my colleague bururi uyu ni tuthukitio mwaka uyu specifically na njira nene tondu ni turari na loss kana kurirwo ni kana hindi ya floods yes hindi kurarahire na burera ura na miturire ya berahana tayarugama turahuhia hihita mweri umwe ninge turona kihukanio giki giukite gwenda tututaure turenda tuigwa hihi grief and loss kaigi tuonaga o gikuo ya kaigi hi undu wa mbere niguo hakiri huraga no ni njui ni kindu kia ndanduku nigetha tutaukwo kwari horo wa grief na loss niki twajie na loss loss ni wagi ni kiaga ni worirwo either ni kindu kundu kana mundu okay twajie na kindu ndirari nakio riu ndire nakio ndirari na nyumba kuraura irathio nayo riu ngurutia ha na ndire na mbia ingi na no ko hau noho mwihoko wakwa rari ona gwithiaga uhoro uyu wothe wa kiguo ri umenye twanjirie uhoro wa economic stress hau mbere hanini no korwo ni ndafutitwo wira kiguo ika Ngai akwenda atia nanie nona maundu macio ni marito hari mundu umwe uguo kindu ndirari nakio ni gieka atia ni kiora wira ndirari naguo ni wora haya kundu no ngorwo ndi haha no kundu ndana identify nakuo kuhanike kundu kuu ni gukuni affect ndirikanaga munyandiki wa nyandikite ndendete muno tondu ni wa uni defineite haria nginyite riria kwagire kihuhukanio kia wira ucio ni ndaiguire kieha kinene na in fact ngigecire ndikiguaga tondu munyandiki ucio ni andugire wega muno na akindua mundu uria ndi umuthi kundu kuu onokorwo ndiariho kieha kiu aria angi makigwo noko ni makiguire maybe kungira ni kianyitire hu nike turahia na andu ameja wa bururi ri ni mara identify muno exactly no kona ginya mena mirurungane yao tondu mena identity kenyera mahe yes okay yes so ku ni kundu mundu now this is what makes us tukurite nawe wakuo ni mai hama even ona nguhota atia gwicokera njugage niki ingiekire kuri undu ingiekire hihi nigetha ndariku ingiekire ate ukanjeri gwicokera kuigua ruo kieha gwicokera muno haya tuge riu mundu ni athire kirurungano giki kirarurungano okira turauga hena gitumi kiega acokaga gucoka kana okorwo ni woronire TV ni kuhanite uguo kuhanite mundu ucio gukorwa kwehereire kiu ni kiuriro kinene muno hari mundu na ndungihota kuigua toria mundu ucio uria affected araigua but still he mundu tathire na kuona ku kwa mundu ungi maisha make makiura
onake akaigua locio na nikio wonaga umuthi twanjia kwandamana turi eri rucio turi atano rucio rungi turi 10 tondu he kaundu kara thiini wakwa kararurumukio tukauga ihi tutigutwika andu angi ni marorirwo ona ithireke tuthi no ko twaingihari ni tukuigwi uguo ni turate tugate kindu kundu kana mundu. Wow. Okay. Riu kindu kiu kiorari nguigua atia kieha kiu nikio reta grief kugirika ni gucakaya etiguga mundu ni identify grief na gicakayo no menya riria ndete kindu kundu kana mundu the difference is ni tofauti. Yes, tutionaga macakaya maruzira na kiu kimwe ya gosi na waikara muno tugakuria haya ndo si move on no ndaramenya we hari we iramaanisha maundu maingi tondu he maundu tuonaga na maitho na hena mangi tutagiona na kironda kiu gitonekaga kiruo gukira kiria we urona wala ciria no nyumba iroire ukamwira ni ngukuhost kiu urona kieherire ona wani host he undu thiini wa ngoro yakwa utangihota gucenjia na ndagika imwe ndarikana andu taru nyumba itu ni ahite koguo ni ndageragia gutaukwo muno niki kiratuma ruo na therapy sai ndariria ni memories ciaku ni tobisa ni gakuo wendete koguo andu ni makoragwo na different identity he kindu kana yes I identify with it differently uguo no ngihe ha guikara ona ungikorwo urahe nyumba nene gukira iria ndiraikarite kaundu ka haria ndiraumite kaundu ungihota gugatharia ngoro-ini yakwa na nikio njugaga ungikona mundu uragirika tigana nake kumwira ko giikarire muno atia gutikoragwa na timeline ya kugirika Ngai no ugirike forever riu he angi tugitaga riu yagirie muno ni yakira no ndungianjia kunjira ni ndira tuge kuma riria loss ya happenire okay culturally within a week tuge ungikone mundu wa wehera tugakorwo twathika niguo ugikuyu-ini no no ina kure acio ni tuge the period tuge ndengithie muno ndingikira mweri. That's true. Andu makoragwo nawe kahinda kau gothe after gwika mathiko ri utigagwo wika ungigacemanio nawe 1 month later bado ukigirika mundu arigagwo haya ko tari wathi na mbere uguo ni undu akuringana niki loss yakwe hana atia ya uguo niki twagwo ni kuiguanira tha tutige gutengeria andu aria angi gwika atia kuhona na tukumatengeria nigetha ithuĩ tukene no twamatiga mena kiundu mararemwo ni kuga nigetha tutige gwika atia ukihana ta tugiguikaririe muno ahotie gutwirorera. Wow. Wagweta kindu very important na nigetha tuthikiure kiu nyambe ngurie kindu gitwo identity twanona hi mundu arutitwo kuge ni street-ini agatwarwo taru children's home kundu kwega but after some time akaremwo ni kuikara is it the same agacoka kuria you see our minds tukoragwo twi wired twinoria kuma rire waciarirwo ri kwi uria hakiri ciaku ithiaga igikuraga ikimenyaga haha niho ndi comfortable I identify haha niho ndirekurana naho ungindwara handu na wage kundariria uria go expect nikio wonaga kaingi tukiuga rehabilitate me ndeithia guhota kugia guikara kamwe mwena-ini gaka tukandehe ore mwepa ngwanjia kurora he aca ndimenyerete ki maisha maya kwi maisha maya ni menyerete ukona mundu ni acoka ona maya we ugiciria ni mega kwi mari in fact wokarakara muno tondu ndakurehire ngikuiga kirathi kia iguru ndwanjuririe ndwandeithirie tuithie rugendo twadjust nigetha hote gukinya kirathi no andwara na ihenya muno syllabus ni wamitengeria muno riu ona ndaremwe ni adjust na ndirahota gukwariria tondu woratwe tondu ni uhete kindu kiega njego ni ukorwo ngikenari ngajia kuhuma ngajia kuigua kieha ngaremwo ni adjust itikaba njoke haria familia kahora rehabilitating make me yes ndeithia njoke haria utekundengeria tondu riu wandengeria muno ri nigugeria gugukenia no he handu he gukinya mwiri uremwo tondu uguo tiguo hakiri ciakwa cikorite cikime ciui uguo nikio kahora
Yes. Okay, ona nikio ona mundu wi drugs nikio matwaragwo kahora matiheragirio kindu kiu o rimwe ugukimuraga ni tondu riu menye mwiri kwi ona uria umenyerete uguo ni twanjie kahora ukinjiraga niki gitumi ndathi ngimenyaga nganjie riu nani gucenjia ki meciria makwa riu tugathi tugikaga atia tukimenyeraga riria turagirika kana riria tuorirwo ni kindu andu ma processaga kana mageragia gutaukwo nikio kana processing grief ni tofauti na age ni does it really play a role hakinya ni grief? Yes, it does. Na before nathiite horo wa age ri yes, other than gukorwo na kieha kiu kigiriko kiu gia gukorwo kindu ndirendete kieherete kwaga mwihoko hope na kwaga justice to bitana kihoto na mwihoko na nikio urona gikiruirirwo tha ici kiu nikio kieha kire kinene kiranyita andu ni tukuheo hopeless. Yes, na kiu nikio andu maroga tutigakinye hau kiu giko gikieha kinene muno agikorwo wihoko witu ni uguthira na kihoto tutikuheo kiu ni gikugia andu na hau niho ukuona andu ingi maragirika makugereke tucoke tuone kana ni tukuiguo nigetha kihoto giki atia gikike. Oh yeah, okay. So that's another grief ya kiundu giki kira happen tha ici. Hopelessness. Yes. Nite tuguthite ni tukinyete handu tukagutha ruthingo. Tutikinyete. Okay. Turajia kuona ta ugiona uria twanjirie ri ciana icio ciararire taoni kiina. That's true. Mathire magithie mugomo wa wega. Then maundu magicenjia wiki ino yarumirire. Makona uria twanjitie tiguo turathie. Maundu maria turoga tiga igwika. In fact murameka mugatuonia mugwika atia na mukamarehe mothio-ini maitu. Yes. Riu hau niho kona andu ni maruga ihi reke itwikare thi tuigua na tukoga maundu maria turenda nimo maya. Kiuria ni riri ni turaiguo kihoto ni gigwikika mwihoko witu ri ni ugutura. Okay. Ucio ni undu uri ungi. Okay. Tugithi ha process. Mwana munini ri. Yeah. Namenya riu ithuĩ tukiri nyumba ta riu ciana irari midterm iria mokire na ihenya muno hana ta yakiri time ciana ciakiri mucii tugukorwo na different way ya kurora undu tondu menye ciana iracoka cukuru umuthi na irari mucii uguo na uria tura processaga uhoro uyu wothe ni ugucenjia hari muciari tondu muciari ana responsibility ya ku make sure mwana hari ariri safe. Ciana nacio ni ireyuria gwakinya Tuesday na Thursday tuthie cukuru kana tutigathie ona gutwika na Ministry of Gender ni iragituma tu report uria mutwaguo ni gwikari ni gukuheanwo ugitiri muiganu wa ati ciana citu ni gukorwo cigitire hari ire tondu thukuru imaikire taoni-ini tugwika atia ithuĩ aria turathi kururungana ri ni turamenya ati twagirwo ni gukorwo tukimenyerera nigetha tutigagithukie kinya kiria kiu. So hari mundu mugima tanie nawe mwita muciari first aikorwo kwina historical perspective maundu ma tene maria wanona magikika ri undu uyu ukurora very differently na nikio rona Gen Z mauma magatiga aciari mucie magathi muciari ucio arakiga hau areyuria mwana oni egucoka thaa cigana aciari amwe marakinyitwo ni panic kumaka ni tukuona ni mekorwo azin mundu ena sukari wahota kwambata pressure ku health nayo kwajia kuhuranwa kuhurira thimu weko kamera ila ndoroya kana made taoni ndiroka kana inoka message ni riu manya kuri andu mekunyitwo ni kimako kinene tondu mwana uyu wakwa ni ekuinuka ona hari ona ukionaga kihoto kiria arageria kurwirira ni murigo he muciari twana tunini ri tutiri no taukiri wa kumenya maundu mayo ria marathi na mbere uguo ni tukubatara na ithu andu agima tukorwo turi tukimenya ona rira turaona TV tutige kumonia muno tondu kiria tukumekira ni kieha kumaka kuigwa ta matari agitire wega na gutie kindu kiuru tokorwo maraigwa uguo no mwe witu tuge nyumba eno itu umwe witu ni athire nyoka agithuaga kana gake ni aguthie karanjia kurira kahi iwona tondu karecira hota kwaga gucoka ni mwana ndangihota gu process undu ucio uguo na riria turamatariria niki kurathi na mbere mere na language me ku understand
yao ya mĩaka ĩyo yao, na ndũkamere na nao to gũkĩmamakia, mere andũ nĩ arakaru hanini, hena tũmaũndũ marenda bekĩrwo na matirekĩrwo. No mũhe ka example, angĩ ũmwĩre no atarĩ mũngĩkorwo mwĩ kĩwanja-inĩ mũgĩthaka, mũndũ acenjie rules cia mũthako, ithe mũndũ ndambaga kũrakara, no mũcoka mũgeka atĩ twakinya mwethe anjeya, nĩguo andũ mareka in a way umahe hope, ndukamere rĩu arĩa mena yes, macokererie ndukamahuru, tutuĩke role models kuri ciana icio nini. Generation ino ya gatagatĩ adolescent nĩ ndaigua ndagĩtarĩ akĩgweta ũhoro wa hormones, na gũkorwo magĩkũra nĩ manjagia kwenda gũtuĩka andũ agima hanini, kũgĩa identity yao. Ũmenye matirĩ maragĩa identity, nĩ hĩndĩ marageria kũgĩa value system yao na identity. Yukira mekũgĩa hani confusion, makigeria kumenya mũtũrĩre witũ rĩ ũgũshapwo ũgũkorwo hana ũũ ũguo kahinda-inĩ gaka. Ũmenye ũrĩa niĩ ndakũrire navigate na maũndũ maingĩ, mwana ũyũ no atukanĩrwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩhoto na kwaga kuona tara iguo, na andũ arĩa marakũmũigua nĩ andũ arĩa ahete gĩtĩo kĩu kĩa atĩ we wĩ harĩa igũrũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩndeithia na niĩ nginya ha, no ti kũnjokia na thĩ. Yes. Okay. Koguo na tarĩu njũrie atĩrĩrĩ, tarĩu hena mũndũ acio middle age, matirĩ ma process loss tuge ya mũndũ close, tuge ya in fact tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwanjia ku experience loss mĩaka ĩyo, maybe 20s nĩ wa lose wĩra, you know, beca hana harĩa, but gĩkuo mũndũ tarĩu mũthire nake tuge mwauma nake nyũmba, either your friend acoka nĩ ora rather nĩ akua, thaa ici he kĩndũ gĩkũma hit very serious, na nĩkĩo tũrona hihi ona tũgĩciria nĩ mekũhorera rĩ, ĩkaongerera mwaki ũcio. Grief ya someone close kũrĩ we, kũrĩ the young people marami process atĩa? Kahinda gaka nĩ kahinda kena kĩeha kĩnene, tondũ tũtanarĩkia kaũndũ gaka angĩ gakoimĩra, ona ndũrĩ na hĩndĩ ya gũ process, nĩ ũraluzire wĩra, kĩguo nĩkĩo kĩu, ningĩ nĩ twandamana, ningĩ anga press conference, yani maũndũ before utanarĩkia kũrakara, ukiuga kũrakara ũkarĩ ũkarakara rĩngĩ, ukiuga frustration, kwaga kwaga mwĩhoko. Rĩu twanjia gũkinya hau nĩho rĩu thĩna ũrĩ. First, nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũrũmwe ũrona mbeũ ĩno njĩthĩ nayo rĩ, that's a hope for them. Mena ũhoro, mena mwĩhoko, ĩni kuona atĩ twĩna ka bond no tumĩre na tũhotane. Nĩkĩo maranyitĩte kau nĩ gekũmateithia kahinda-inĩ gaka tũrĩ. No nĩ wamenya ũndũ ũngĩcokerwo, ũndũ ũmwe ũngĩtuĩka nĩ ũraũcokera kahinda mũno, tondũ menye ona moimĩra rĩ, ona mena ũrũmwe ũyũ rĩ, kĩrĩa mararũĩrĩra rĩ, nĩ marakĩona na wendi ũrĩa mangĩenda kũwona nakĩo. Mangĩenje nĩ ngũkwĩraga ũhoro wa kĩhoto na mwĩhoko. Nĩ mekuona kĩhoto kĩu nĩ gĩkũheka mwĩhoko ũcio. Ũguo ona matuĩka too frustrated, mona mwĩhoko ũyũ wao nĩ ũrora, nĩ mekwanjia rĩu gũtuĩka kũigua ta mwĩhoko gũthira, na hau rĩu nĩho thĩna ũrĩ wa grief yao. Now that is one. Ya kerĩ nayo nĩ rĩu gũkũ nĩ twakiumĩra. Nĩ wona mũndũ nĩ ambũrwo nĩ I even saw a very bisha, hey, let me tell you, wana handũ gĩkuo rĩ, you know, mamkuĩte ũmwe wao wa rathwo and he's gone literally, nĩo maramũtwara kana nĩ ambulance kana bisha ĩyo ĩgĩkana kuma meciria-inĩ. After this turarora andũ mahana atĩa, tuge ona nĩ twaheo kĩrĩa tũrabatara meciria-inĩ maitũ, turarora andũ mahana atĩa. Waigua gũdoga solidarity, ona gũkua mũndũ ũcio rĩ, nĩ andũ mahana ta monyuire muma, ũmwe witũ atuĩka ham no kinya tumagare nake. No menye gwakinya hwainĩ wa ũrĩinũka kwanyu na niĩ nyinũke. Niĩ meciria marĩa ngũkorwo namo na marĩa ũgũkorwo namo nĩ tofauti. One, I currently did experience loss. This is a very new space. Ndahota kũnyitwo nĩ kĩeha, kĩmako, kwaga toro, flashbacks. I found it very uncomfortable. Ukaigua nĩ ũrakoma no ndũnakoma. Ĩna gĩthagathago. Kana mbica icio igatinda igĩcoka hakiri-inĩ. Ũguo ndũrakoma toro mwega. Nĩ ũranyitwo rĩu nĩ wanjia anxiety. Nĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩona ũndũ ũyũ ũgĩgĩcokera. No twacokania hamwe tũgekĩra na hinya. No ndacoka harĩa ngũkorwo ndĩika.
now this one no ituhe kindu itagwo PTSD, post traumatic stress disorder. Tondu riu uria ningi process ti uria we ungi process. Umenya ndaura gwire tumbitwo undu tofauti muno. Uguo kuri andu undu uyu ukumagia kahinda kanene na nimekubatara marie uria maraigua. Aciari ona ciana ici cikiugaga haki yao ri mateithie kwaria. So if there's ihinda turabatara utaramu wa kuhota kwiiturura either mundu we kana utoi, it's this time. Tondu menya kuri andu marauma aciari makiregaga. Uguo muciari ndukanjie kuga idia kwiria ndugathie tondu mwana ucio ngicoka kimute in the process. Tondu menyereke gwire kiundu giki urona andu magithima kona andu matieciragia no the first day dia kwira kwari kwega. Uguo kwi mundu waumiririo iguguthio atia niona gikuo ria mbere ndari ona ringi ucoke na woka no anjia kumunegenia no anjia kumwira maundu maingi. Hau niho wonaga mundu akiuga kabona ni njehere ndikae gwikate tuteithiririe ciana ihote gu process. Ona ria turaria ni twaria ina we ya kuma encourage na kumera uria mekwigitira na ngigwa te kugieka muno ri mwire hari angithiarie na mutaaramu amuteithie gu process meciria macio. Wow. Tari horo wa loss of businesses. He andu mekorete gatigati-ini ka gacage cio yothe matiri na biashara ciao. Ndarathikiria mundu invest millions of money duka ya cameras na TV town ni ekora ndari ona kina ni ashokio ground zero. Mundu agone, where do you start? Very good question. Where do you start? Ukwajia kuhatae ukwajia kuogota kiria giatigirirwo where do you start? Shock. Kindu kia mbere ukwamba nyito ni kimako. And I feel for everyone who's lost their business. It's really personal to me. Na tiudu wakire yani undu wa hakuhi whether ni gikuo kia mundu kana wira ucio wa biashara the ruo rwa kwa kindu giaku urutire wira gucoka kuona ni giacinwo kana ni kieiywo reke ngwire ruo ru ni rukiru ru ni ruo ruingi muno. Mundu ucio no korwo hau niho araigirire kiria giothe ari nakio nigetha hote guthomithia ciana ciake kana guikara muturire uria we angienda ni wa mucokia noti. Mundu ucio no kimwiraga ati pole sana ri yes na andu amwe ni mekugia na breakdown. And it's normal. It's okay. And it is going to be a phase tondu no kinyo kigerere kiundu kiu and there is no other way. It is going to be ni gukorwo ari kahinda karitu ni gekoge kahinda karitu o ndu mana mundu renga nyumba yake kana biashara ngiathire na mai uyu kiha giake ni ati mundu uri ranjikire aranyunuha ona we urakuire kindu kiu kira uraigua atia ngoro-ini yaku mundu uri ungiakirira ni hoko ona kieha kiriro na ona kwa ngiuka mundu ni ageria hote kwariria mundu ungimuteithia twaranirie to kinyothi kwi mundu ugukurihia tanansi. Yes. Reke to community tugerie twirehe hamwe tuge ni tukumwariria tuhote ku process kaundu gaka nigetha uyu gicoke on your feet. Ona ko ndu gwicoka haria wari at least weta mundu uhote kwirugamia hakiri citari na kieha kinene ona korwo ni gigu take time. Kaigi loss ya muthemba tocio ri ya tuge investment kana ni nyumba kana ni biashara ithuĩ ta andũ ũrĩa tũmbĩtwo kaingĩ nĩ tũfocusaga muno on the financial bit. Yes. We Nancy ukarehe ciaku 10 uri ungi akarehe ciake na mundu ucio yekora fine ni ageria utangikirwo but gikunyita wega uraiga meciria they are more important than gucokia biashara na tutirega biashara ndiri na bata tondu mahota kumucokeria no ndari auma haria nima he andu matuikaga stuck kiundu kiu kia happen akarugama hau akaremwo ni guthii uri nyitagwo ni kimako ugaikara hau na no mundehere bia muhe munjire nyanjie ringi no ni hakiri ciakwa ndanyitirwo ni kimako kuhingo hindiria ya kwari na bomb kire kwari na incident ya twakona a lot of Al-Shabaab dagire Westgate hari muiritu wateire sauti kimako kiu akiremwo ni kwaria ringi ndari murwaru handu incident yo niyo yatumire uguo andu ma processaga kimako na njira tofauti muno uguo guteithia na guthikiriria mundu ucio iturure ni wega muno uguo ithuĩ turi hakuhi na andu aya marahirirwo tutige kumerorera tuma encourage kwaria kuri angi matoi kwaria no tumere I'm here to listen o wikare tu hau enda kurira arire enda kugiriria augiririe enda gutinda agicokera uria raugite ira na iyo reke acokere
nie kuhona kiu ni kihoni akianjiriria no gutinda ukimwira hithi na mbere tiga kurira udramuteithia ku deal na ruo no ruo rutaroneka ni kabarira ona hane handiraura ruo rwa ngoro utangihota kuruthima reke mundu ucio age kahinda angi onenda gwicokera maita 10 reke acokere ni egucoka a move on. Wow. Tukithi na bekwaria na mundu gwitwo Nancy Kihara ni clinical psychologist twari horo wa ku deal na loss, grief na gutaukwo maundu maria mara happen thaa ici tugire omwe witu ni ahutetio na njira imwe kana igi na no akigwe ginya kindu gigwitwo hopelessness kwaga kana mwihoko uyu ni ugukorwo ho twina ihoto citio thiini wa bururi uyu turaikara bururi uhana ate na ginya aria menja wa bururi riria marona maundu maria mara happen guku ri gukorwo mara identify na mwana tuguthina mbere na kwaria nake na ririkana tugithiaga na mbere wina mweke kunengerie ciringi irio gwithurira hare thiini wa gathanduku gaku *317# hare thiini wa ugathura between 70 shillings and 1000 irio ngihota gwikira ugacoka gathura between box number 1 to box number 5 na ugathanduku kena shekeri kugwo woya number 1 kena ile ciho 2 the same 3 4 5 6 I mean 5 ugakorwo ugigithurana ni gwikira *317# 70 to 1000 Kenyan shillings na box ni between box number 1 and box number 5 every box ina shekeri na the top prize no ukoro ciringi 500 no ukora matano mutikurwa no na shekeri na muhotani witu wa kana no gukorwo agikihotanira thiini wa ikereka riri tukirikiriria tugithina mbere na tafarira. Nancy muturire ndukurugama ni tukoroka wira ciana ni rathie cukuru fithi ni rafatara kurihwo andu ni marafatara kuria it goes on and on and on. He mundu takuhota kuona mutaramu either ni undu ndaramuona ndoi kuria kumuruta at least ndio witwira kwa tondu kuruta ndari na besha tondu he kuria marihega no there are free places na tungimenyerera atia ithue enyewe tuhote ututeithiririe kuhota kuigitira meciria maitu tutigekore handu hatikaini iria remedies self remedies. Okay, riuri ino tukumiheana na njira igiri kuri mundu uria uragerera na kuri mundu urerorera weti uragerera directly andu eri ndungi matwara the same process. Mundu uragerera ni agerie andu aria mamurigiceirie tutuike agutwika brothers keeper support system tukorwo tuya support system reke tumethere uria mangihota kwaria kana kwaririo na kaundu karangania ni ati unyitaniri uyu twina gukinya kanitha riu ndona ni ranjia gukira makanitha-ini ndinama matikurekereria andu ao ndungiaga mutaramu ku kanitha-ini. I know he makanitha makoragwo na free counseling as long as so etha kanitha icio hena kanitha tha icio ona in fact ona tiga kanitha ona ithuĩ ataramu ni turerutira tugathie organizations ire cikwenda ciina andu ao mari affected twethei ni tukuhota guteithania hamwe ugo mundu uria affected directly ni tumuhe support different na mundu ungi he kindu twitaga vicarious trauma. Ino ni tuge ndirerorera muno TV ngona maundu maria nie ndirahusika ndirathie marurungano-ine macio no ni undu gutinda undu ungi wigua andu makiaria family na kuona TV muno social media to ni maundu maria makiriho ni gukorwo gwi kaundu ndanagerera gagatinda gakirirumukio ni kaundu gako no ko ndie ndagerera kiundu giki ni disturbing umenya no ndonete floods andu makigieka riu ningi nakio giki andu ni mate kiria mioyo yao hari mundu we mwena uyu ungi fit category ya mundu uyu affected directly ugo iconi uraigwo kigieka ndina makanitha-ini ni meku offer the support na nijue ni mekuhota kuguide andu kuri ataramu na nijue ataramu thaici ni merutire matirarihia ati ungikorwo ni urafatara guteithio ni megwika ati ugo kwina organizations nijue Kenya Counselors and Psychologists Association ni marerutira kunyitanira na some institutions nigetha mahote guteithiriria na gukinyira andu aingi and also hi mundu wanagerera kaundu ri is it a good time to reach out kuri mundu ragerera ucio kora hi ndanahirwo ni biashara ni wega ungihota ukinyire mundu uria uragerera tondu he undu ya ku identify na mundu mundu wanagerera ni ku understand ndirakwira ndagutinda kinjira ni hera haha na ihenya ni eguthie nani kahora na menya kuri ona andu ona matithomeire ta ithuĩ no ni mahetwo ugi ucio
ugwereke aikorwo ni urona mundu uragieka hari ori mawirutire thio mwaririe reke tutuike undu uraturehe hamwe ri reke tuuhuthire ina wi tuteithania na wandu aya marateire biashara na inyuĩ ukai hamwe mutuethe ni tuguka we will give you the support tutekurihia tumuteithie ku deal na meciria maundu maria mureciria mara maramugia maloni uririha nyumba toyo kuri hata mwana ni acoka mau mothe tondu no kinya tugithi na mbere ona gwikuritu uguo gwikuritu. Thank you muno na niju no turi ana kanya kangi no mundu angenda kuona na My Afya Africa angikuona ku. My Afya Africa ni hodutaga My Afya Africa tukoragwo online, so we have our website. My Afya Africa is MYAFYA then FYA My Afya Africa. Ugo ngithie online www.myafyaafrica. How ingira how twina therapist ingi muno ona wa sign up tugukunyitithania na mutaramu. No ngikienda kuhura thimu ri ndimahe namba ni 0796 616 728 0796 616 728. Niguo. Yes. All right. Hemo ngienda kugeithia. Sala kirekia. I think just I'm just grateful to God and everyone who supports me and who supports what we do. Niguo. I think for me it's just passing a lot of appreciation and to everyone in the nation for quick healing. Niguo. Yes. Na nitugutofora. Urajirire gutire mago muno no turi kinya. No thafari no kinya tuthi gutie thafari ungiaja unless you noge. No kinya turirikia. No kinya turirikia. The focus is what we need to have. No kinya turi ano. Gutoko ayage ni makoe alphas ni makoerera. Magaturanga kamigongo. Nema ema. No thafari no kinya turi. Thafari no kinya tuthie karato no karafa tugwikira. Tuthie rugendo. Niguo. All right. Yes. Tutuka kuona ri tigukura. Uri monetio na matire marakinya thate. Na matiranoga. Eno matiranoga. Nigo ndamwira haria magoga ni kunogera alpha ni makoerera. Kugo cio moria ukuru wao no makuhe turuite. Oga ni awiathi ni. Thank you muno Nancy. They should keep safe. Yes. All right. Ni gatho muno mwiroreri wa Kameme TV. Icio ni cigie meciria maitu kumenyerera ura tungimamenyerera ihinda-ini riri na agutigirira ati ona aria itu maragerera ihinda riu ritu ni wega tumanyitirire nigetha ona twakirikia twaheo kiria turenda twagitigwo turi andu whole kana ni physically ona mentally tutigakeneo kiria turaneo no twage gwikenerera ni undu wa maundu maria tuko tugikigeria njitagwo Nonsizi mwana wa Ngethe ndikoragwo ndi wika tukoragwo na mundu gwitwa Maina Kihumo umuthe ni wa mwambiririo 1st of July. Please reagea thi na mundu gwitwa Maina Kihumo cihanda thaa 1:30 tabarira ya nditimurano kuu ni kuoteti wothe na maundu maria marathie na mbere egukorwo akimaririria wakwa ni gukwendithĩria kiumia kiega na mweri mwega wina umithio. Let's be positive tugerie kwimenyerera kumenyerera bururi witu haria mundu angihota na njokerie timu itu ngatho yothe ire tutethagĩria kumemerekio muthe matongoretio ni Chamo Devi Saimo inyuothe na mu producer wakwa mundu gwitwo Muchai. Asanteni sana. Tuna ne muthenya wa ruciu Ngai enda na tukinyaniria. Let's be safe na tugie na kiumia kiega kina umithio.